Kĩeha na kĩmako nĩ igũmĩire arata, andũ a nyũmba hamwe na aikari a itũũra rĩa Maĩ Mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 6 na mĩaka 4 kũragwo nĩ ithe mũmaciari na njĩra ya kũheo ũcũrũ ũrĩ na thumu. Kũringana na nyina wa ciana ici Mary Karũkũ nĩ augĩte ithe wa ciana ici ũrĩa mambĩte gũtigana nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ rĩrĩa atarĩ kuo na kuoya ciana ici igĩrĩ na kũitwara kũndũ gũtoĩyo. Mi ni mama mwenye watoto wake waliuawa na baba yao, na baba yao kisha akajinyonga. Sasa kutoka hiyo siku tumekaa hapa, hatuna mbele wala nyuma, tunashindwa tutaanza nini, tutamalizia wapi. Mary nĩ augĩte thutha wa mũndũrũme ũcio kwaga gũcokia ciana ici hwaĩ-inĩ na kwaga kũmuoera thimũ ciake nĩguo athire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Maĩ Mahiũ. Saa vile niko nasikia hata kichwa itaruka mahali niko. Sina nguvu yoyote mimi, nimebaki peke yangu hivyo. Mũthenya ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire Mary nĩ athire nginyanagia mũciĩ-inĩ kwa mũthuri ũcio itũũra-inĩ rĩa Duka Moja kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa atũngirwo nĩ kĩmako gĩa kũũragĩrwo ciana ciake igĩrĩ. Huyu mnaona hapa ni mtoto wa sister yangu. Aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio oragire ciana ciake na njĩra ya gũcihe ũcũrũ wĩna thumu mbere ya erutĩte muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mũkwa. Gũkĩrĩkana marũrũ maya mahota gũkorwo macũngĩrĩirio nĩ ndigano na ngucanio cia kĩmũciĩ. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Watu wema tu wakuje tu wanisaidie niweze kuzika watoto wangu, niweze kuwapumzisha. Aikari a itũũra rĩrĩ hamwe na ũrĩa warĩ MCA wa itũũra rĩrĩ Eunice Mũrĩithi nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ makĩũria athuri na atumia gwĩtĩkĩra tuithanagia ngucanio ciao na njĩra ya kwaranĩria handũ-inĩ ha kũgerana ngero ta ĩno. Tunawaomba, iendapo mtu amepata stress ya aina fulani, tafadhali ongea na mmoja ama mwingine ndio tuweze kutatua hizi shida ambazo ziko za kifamilia. Kwa sasa hivi akijaibainika wazi kwamba nini ilifanyika hadi baba yao akafanyia watoto hivyo, manake inasemekana aliwaekea dawa ya panya, lakini vile vile lazima ibainike katika postmortem, na hizo fedha hatuna. Juu hili jambo limefanyika juu ya kitu tunaita depression ama mawazo mengi. So tunaomba usaidizi na ili hawa watoto waweze kupumzishwa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Duka Moja nĩ augĩte mĩĩrĩ ya atatũ aya nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Narok.